na uhuthu haria hena weakness haria tungihota guthondeka tondu ngwiciria hindi ya turario horo wa transport turanyita maundu maingi muno megie barabara megie nduthicio megie air transport megie transport ya maini na megie transport ya barabara wale kinoro blue economy blue economy no tuhutanagia nayo tondu ni tu oversightaga entity tago KPA na tu oversightaga Kenya Maritime Authority tu oversightaga Kenya ports ni port ni tu oversightaga ports area no ona redi tago ya China redi korago mwena witu ta kamiti ya transport nitukoragwo tukirora ukui wa andu na mirigo kuhitukira reri ndio kana mo involved no horo wa reri uratuika reri ria nguru cuma icio ni kwendio ta thikirevu ati kwina mivango ya cuma icio radio nguru ya mburu cuma icio ta thikirevu digwete undu ucio no na muthenya last week turari na kamiti yakwa kuria railway yard kuria workshop ciao na ni turonire wira mwega uraruto ni Kenya Railways Corporation wa ku rehabilitate ginya bogi iria cia tene muno handu wa kugura njeru tondu twagura njeru ira bogi imwe yuma kindu milioni 500 no tungioeria na kiria ni imwe structure yo no imwe no guthondeka guku thiini ku rehabilitate tiga bogi riu nari horo wa bogi yenye riu drona kuria workshop icio ciao ne mara rehabilitate miogithi iyo mara rehabilitate ginya engine ya kiria ya iria nguru handu wa kugura ciothe njeru na ginya raini icio ni rehabilitate gwiciria ngano raini imwe tigaritie riu rehabilitation ino ya Mutito Andei icio ingi ciothe ni rehabilitate ni icoketio wira-ini ginya no ya kuma Sagana ya kuma Nairobi guthie Sagana guthie Nanyuki ndikiri rambiriria kuruta wira ginya haria ngiendeka gukinya no ni thiete na mbere na gukira rerwe ni thiete na mbere na gucoga na kugia na life riu titorera era ri ngubio miaka ya kuma 2017 gucoka na thutha kana 2015 hau gucoka na thutha redi ni yathirete bio workshop icio ni cia merete ginya miti no riu ni turonire hari undu mwega ureko thiini wa sector ya redi ni encouraging sector ya redi ni kuri light railway iria yagirwo ni gukorwo ikinyitithania andu Nairobi na kuria matura maria marigiceirie metropolitan ndi hau ndaho hakinyite turare muthenya ungi gwicirie ni December twari na president hadu Karen gatagati ka Karen na Gong na tugithie ku launch reri njeru irako ya gunyia ya kuruta andu kuma kunyitania na yumita Nairobi nigethe tware andu ikinyie mwena wa Gong na gwiciria mubango wa president ni kuhingura matura mothe ma Nairobi ma Mombasa na tauni ici nene nigetha andu mahote kuhuthira mugithi ni uri advantage uge compare na barabara wa mbere mugithi ni kurao reliable mugithi ugiuga tari no ingira mugithi aha thaa cia kuingira aha no renda gukinya tari ne ndakwama jamu ine gwiciana ni gukwirite ni gucerero hanini tondu ndagika iria gwiciragia ni gukinya nacio dinahota gukinya nacio tondu barabara ndiko reliable ta mugithi no mugithi wouma ho kinya haria inywe mucerete mugathie mabururi maja mukona London woga mugithi ukinyaga nduhitukagia ginya second wako kuga ukuma ha uthie haria
na ndagĩka 30 ũgũkorwo wĩ hau no wĩre mũndũ nĩ ũgũkinya thaa icio nĩkĩo tugaga mũthũngũ nĩ aigaga mathaa rĩmwe mũthũngũ aigaga mathaa nĩ ũrĩa infrastructure ĩramwĩtĩkĩria ige mathaa no rĩu ũgakora rĩngĩ nĩ ũkĩrire tene rĩu nyumire harĩa njikaraga tene njike gũkũ no jamu no mũgithi nĩ ũkoragwo wĩ reliable na mũgithi nĩ ũkoragwo wĩ affordable mũgithi nduhana ngari tarĩu ũngĩũria andũ arĩa marahũthĩra mũgithi gũkũ Nairobi tũrarĩ na MD wa Kenya Railway marahũthĩra ta ciringi ta 30 nginya 50 gũthiĩ distance nene mũno ta kuma rĩu Thĩka kuma ta Thĩka ũkona mũgithi no ũhũthĩrie andũ aitũ especially tarĩu tũraria ũhoro wa better bottom up economic transformation agenda andũ arĩa tũrarora arĩa methi no tũhote kũmateithia na njĩra nene mũno kũhĩtũkĩra mũgithi matigage kũhũthĩra mbeca nyingĩ tondũ maguta nĩ maragĩa goro mũno na tũtikĩenjaga maguta ithuĩ nĩ kũ import maguta rĩu ndũngĩkorwo nĩ tũrahũthĩra mũgithi andũ aitũ nĩ mekũhota gũ-save kĩndũ na makahũthĩra mbeca nini gũthiĩ na kene ningĩ mũgithi ndikwenda kuga maũndũ maingĩ nĩgetha twarie ũndũ ũngĩ no mũgithi ũngĩrora nginya ũhoro wa conserve environment nĩ ũkuona mũgithi ndũrĩ emission high ta ngari iria tũhũthagĩra ũguo no twende ku embrace ũhoro wa mũgithi nĩgetha tũhote gũkĩria economy itũ tutige na tũhote gũ-support andũ aitũ mahote transport indo ciao na mahote kuma harĩa mũndũ arenda gũthiĩ nginya hangĩ atekũhũthĩra mbeca nyingĩ na agakinya na ihinda rĩega na akahota gwĩka atĩ na akahota gũ-save mbeca Santi SMS nĩ nyingĩ mũno gũkũ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga nĩ ndona mũrĩega ta mũri ũhoro wa marĩhi ma mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ waki wa barabara akauga nĩ njikaru mũno good morning please tell Mheshimiwa to tell us kana nĩma barabara iria cianjĩtio nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ kana no igũthiĩ ũguo ikĩrũgamaga kana tũgwĩka atĩa ciũria nĩ nyingĩ mũno twĩna SMS makĩria ma 200 o rĩu twanjĩrĩria njamba ya wĩra nĩguo tũkorwo tũgĩcoka ũhoro ũcio ũrorio rĩ kwĩna andũ maigire mĩgũnda ya reri kwĩna andũ maĩ nĩkũrocire mendagĩria marigũ mendagĩria na gwatuĩka atĩ ĩyo no infrastructure ĩrĩa batiĩ gũkorwo ĩgĩtũmĩrwo harĩ gũthathaũra tũgeria gũthathaũra rĩu kwage mũhatĩkano andũ acio mwĩka atĩa no tũmarauga amwe nĩ make mũsapoti mũgũnda wa thirikari no wa thirikari no ũngĩtuĩka wĩ supporter kana ndũrĩ supporter ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutia mũgũnda wa thirikari na wahutia thirikari ĩno no ĩkũiguĩre tha no gũoka thirikari ĩngĩ hĩndĩ ĩgĩtaga kũiguĩra tha rĩu we wakĩte nyũmba nene na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũkũrire nĩ horo ya rent nyũmba ĩyo yũkethario na ũrehe thĩna ũguo nĩ wega mũndũ hĩndĩ ũragũra property kana ũrĩa invest property ni tiga ku invest property ya thirikari kana ya kuiya muthenya ũmwe no kanyito ndirarĩ handũ kagio ndĩrahĩtũkĩra handũ weekend ndĩrona mũndũ akĩte bara pio thutha wa thoko wa tauni kona ĩno nĩ bara pio harĩa mũndũ acokaga left nĩgetha ũingĩre bara rĩu no wambire ũthiĩ right ũhũre triangle nĩgetha ũcoke tondũ kona ĩyo nĩ yarĩirwo nĩ mũndũ na akĩte nyũmba nene rĩu mũthenya ũmwe nĩ gũgoka no ũkorwo county ĩno no ũkorwo he county government ĩrĩa ndiũkĩũĩ kana nĩno nĩ ya igũrũ kana nĩ ya ndathi yaheanire license no nĩ gũgoka county government ĩmwe ĩkarega na nyũmba uge mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari irregularize maũndũ ũtharĩrio nyũmba yaku wambĩrĩrie kuga thirikari nĩ ĩrakũhũra ti wega kuoya mũgũnda wa thirikari ũkĩmenya especially ũkĩmenyaga nĩ mahĩtia ũkorwo wĩ wa reri ũkorwo wĩ wa sector yothe ũkorwo wa kĩrĩmo public land nĩ public land kana kĩoro
na ko kiona kia bagi to hau kia muingi kiro ko ne cia kiro majo maneno cia kimo no DGK hena kile ke uje goria na no to kwambiria na kio turonire makiria ma project nyingi muno iria cia ku hende ya thirikari na nawe wari bunge hende ya Muthuriti Uhuru wa Kenyatta ta iteguthie na mbere either imwe iratuerio ire ingi imwe ikatuika refer to DCI ire ingi iratuerio ne committee cianyu ire ingi cancelled agikono mende kumenya aterere GK project tau kwa muhiano ere yogeragira na ona jenga ni arokire nyiri ikuona aragera bare tena guthii maro nda kireja project iria ciari kuo ta mau project iria cia mugikoyo guko kiremari hatigaria mieri 3 goto budget ino ethire na riu already policy statement na yambiririe ya 2024-2025 aikomanda kumenya atiriri project cia ore ni iguthira damu ndio kana ikire rungu rwaku kwari na njenga cieragwo 100 mega dams mwana wako oichi mwana wako no horo ingi mabarabara ri aikono mende kumenya barabara kana igwako kana ikurikio kana imwe cia ira investigate ka kwena reallocation na niwe kigatwa makurio ku o na icongwa majority o ne dede budget o ne Kimani ni finance o na kere ne GK ni mwene transport ni maroria kiuria kiega na ni wega gukorwo me concerned no uria nie njui ndi chairman wa committee ya barabara gutire barabara irakanjo kana irarugamio guthie na mbere barabara citu ciothe ni guthie na mbere na gwako uria twekire kana uria kwa happening hau thutha-ini thirikari ni overcommitted ni undu wa political pressure iki overcommit tukigia na barabara irakinya iginegi trilioni 1 commitment ya barabara honestly economy itu ndingihota gu support barabara cia trilioni 1 nikio rona riu twina pesi ya gwaka igathie igakorwo ihuthu ithi no commitment 1 trillion commitment ya barabara tari twina pending bill ya kidu million 1 billion kidu 160 ogu harifara na he billion is 160 25% this year compensation de gugwete maiko agweto horo wa compensation he mundu akureti kiuria kiu itacokete he kiuria giaku hena 25% ya compensation adera twetaga PAP project affected persons ona kwa mwena wa Sagana bareno ya Marwa na hau kia ngwaciria yo hari ona mahutitio hau baregiako matire maraheo mbeca ciao ungiuka bareno ino ya rironi ino niyo ina andu ingi kuri na andu mena mawito mbeca nyingi muno ni mekuheo assurance iria ingi mahene ati ni mekuheo mbeca icio na thirikari ni rahe priority na committee itu recommendation iria turaheanire BPS budget policy statement ni ati andu acio mambe maheo mariho mbeca tutekete undu ungi mambe mariho tondu amwe ni andu akuru amwe ni andu matharirio nyumba ciao moyaga rent ugo mambe maheo priority na ti thirikari intention ya thirikari ino mundu wothe ahinyiririo ni haria thirikari yoeiro ungioya ndungiambiria kuga ati murigo ni muritu no nginyo thi na ndungikiria usolve mathina mothe muthenya wa mbere tungihe thirikari time ni kuhota gucokaniria mbeca na ni njui mugathe president keen muno wa mbere kurikia barabara iria ciambiririo especially cia mau na ni akoretwo busy muno nginya guthie kuhingura imwe kuraunchi imwe na kaheana assurance na kuuga budget ni barabara icio iheo priority na agacoka kuuga andu aria magirirwo ni kuriho migunda yao yoirwo kubara igiako
kana infrastructure ya muthemba ũngĩ maheo priority noguo niguo tureka kuria parliament na nijue niguo waziri wa barabara areka na nijue niguo NLC mareka National Arts Commission niguo mareka ithuothe turawaka towards kuriha andũ acio na barabara iria ciambĩrĩirio ithie na mbere na no nyende kwĩra muthikĩrĩria na mwĩroreri ni he factor ya time tutangĩeheria no nginya tuhe thirikari time ya kuruta wĩra ũcio no hena assurance ati wĩra ũcio nĩ ũkũrutwo na hena goodwill ya kuruta wĩra ũcio hena mĩeri 3 mũndũ witũ budget ino twena itanathira yes to hina mariko macio muona magi itondu ukimahea mwihoko ri ino yerekeire guthira 2023 2024 atigaria mieri 3 na gucianga ni tairi na mbeca riu ri tutanathiria 2024 2025 hihi mieri ino 3 kwina undu wa bata gwikwo kana ukwira andu tu magena mwihoko ti ati kwi undu wa bata gwikwo kwi undu wa bata mwike kwina maundu meke maingi kwina undu wa bata ukoretwo gwikwo wakeri project cia bara ikoragwo mutia itithia budget imwe withia budget ino tari ino ni guthira na thira twina budget ingi ture ino riturambiririe ino ritureka BPS na turarokete bara yarokete iro bilioni magana meri me 31 budget ino jeru uguo nituguthie na mbere na gwika na gusupport thirikari mwena-inĩ wa budget tondu wĩra ũmwe wa committee ukoragwo guthondeka budget kwa appropriate budget ya sector yo so uguo nitugu support uhoro wa guthie na mbere na gwikati cause ni mui gutire mundu atoi kwina challenge ya gucokanĩrĩria mbeca neo ti challenge ya mundu ya thirikari peke yake ni challenge ya bururi gucokanĩrĩria mbeca na gukoba ritu tingihota gukoba ni we over borrowed the last 10 years ni twakobire muno na nikio president yugire riu ndangihota guthie na mbere na gukoba ona ceiling itu ya gukoba umeja ndiri iguru muno riu hatire na headroom inene ya gukoba riu uguo no nginya na ithuĩ tuhote gwitikira guikara na githungu to live within our means tondu gwiciria tari tuoete barabara cia trillion imwe ni tweigĩrĩire mũrigo mũritũ gukira uria tungihota gukua na nyonaga ati hindi ciothe ati turabatara barabara ni wega kugia barabara ya rami tari he bara irako irekiro rami gwako kana he bara irekiro rami gwako barabara yo before nyigirite bunge bara yo ndiagerekaga yari ndoro pio no ndaingira bunge kiuga barabara ino ndirikagiririo kamaramu ha iguru egwikiro maram 2017 yuge egwikiro maramu wega pio handu umite sagane gathie thiguku egwikiro maramu wega pio egwikiro maram kinya andu makiriganiro ni horo wa ni kwari ndoro na makiriganiro na ginya pressure ya gwikira rami igithie thi na maram dikini na goro tarami uhebara nyingi ni motabu uhebara nyingi tungienda ciikiro rami no uhoti witu ta thirikari ndukinyete hau uguo ni wega tuka appreciate njiraga andu kuria gwitu ndia ngamaririkania mugikuyugire rurigi rwetagirira mukwa maram ni onyona ni rurigi twetereire mukwa wa rami twitikire ku embrace kiria mishasta cia guthondekerwo maram kundu guothe njikirite maram gutire handu andu matahotaga kugera na matirakwama twetereire na ndiruga hau niho muico tuko twetereire gwikira rami na bururi-ini wothe kwina material ngurani kiria counties ngurani kwi kundu gukora ni mahiga maitaga kundu gukora ni maramu kundu gukora kiria material mena ngurani
no wega twetikire kuhuthagira material ici iria ciagirire iria available iria affordable nigetha tugathondeka bara citu ngari ikahota kugera o twetereire haria turi na mweke wa kugia rami ne ngogweta uke gwitu mwe muto he barabara etagwo Gathiga Njathaini Gathiga Kiviko Road woi kugethi taru tugutaurite andu ngimenya mundu mauma mahana tubuko ehuro ukona rukungu rwa guruka nima koretwo moete mathigethi ko nyingi nima koretwo makiririo horo wa barabara iyo ni njui muthenya umwe ni uri timu yaku ndimitware na mbunge waku ni murata wako mundu witwo wa macukuru ni tukunyitana address iria bara iyo ni arahea submitted iria turekera maram this financial year kuciria no mbeca gietereire cingire nigetha hote guthondeka no ni njui ni na bara aheto cia maram na gwiciria no ikorwo imwe yacio ona ingirora record-ini ciakwa hathimu-ini gwiciria ndingiaritwa Kiviko ni etagwo Njathaini Gathiga Kiviko Road ndingimeaga yo iro mathigethi ko nyingi muno barabara iyo gwiciria mbeca ciuma tondu no cinci tugieterire ciume budget-ini twarikirie tweterire mbeca ciuke wa macukuru ni ngumwira bara iyo a prioritize na gwiciria ndina hakika ni bara iyo ni ahete ni aheanite kiria ikiro budget-ini so ni guthondeko tatwire atiriri mundu witu tuonaga rimwe taru kwina barabara otoguo njengoria yaumira haria na kirende ya kanini kumakanyagia guthie Ndarasha yari ati road 2000 yakagwo na Ngurumara yaitiriirio njenga yaitiriirio karamu gaigano ona kanya waka ekagucio kamba akuchagio kamba watu ngeme na maritho ko magikore riu marima maria mundu witu mekareo riu andu maragerereke ya mbona yet riu ni tatwira atiriri kaundu itondu hino koro tondu ukiri tamu yake you are ranking member kuo ni ukina nikio to na mundu mugitire GK wake ito ni ranking member wana koro kuna nyingi tunafata muno uraigire classification gukagate mundu witu wa kataru kugatire we farafara ciothe cia diari kana cia kieni kana cia kavetere ciikwo classification ni ciambiririe ningi ku improve o kahora ati gutuika ati ni cia kima class A ni kule classes gutire classes igathi igiakagwo handu hariri njenga ati gwakora no maramu rimwe nyonaga maraitiro county raitana guku riu wenda no etia maramu no gokogaita county gokega kira kibao GK na agekira kibao kugeta kugena kamubango niguo resources ici ciothe ri county ndigatuke na utawira wa tondu hihi ni marakenda gwithukuma na maramu to njira go mbeca iria o wagweta trillion no njenga ri ha ni horume mahunira over commitment ha tondu cia bara ikirikuo wakeri horo bara ya billion ciganona no tugena kamubango mundu witu trillion tuga atiriri tuga classification kana GK nienda gutuika governor onehera kana nenda gutuika senator kana ona ringi otogu acio marari ku mbere ya kuri wako kwina kamubango ati farafara cia diari ni ciatuika classified wega ituike ikimprove o kahora no gutuika ati riu teo njenga gweta ri ningi gatuika ni amburani yothe ringi njenga ningi ikirorani ni kuri classification yoga na mubango cio ni kuri bara cia county ni kuri bara cia national government no uria guthia ni ati mwananchi ndugithie kumwira tondu bara ici tiandikitwo haria ati no ni ya county no ni ya national government ni ndona resources de mubunge na bara no ni ndirona ina bata wa guthondeko ni twandikaga marua twandikaga kiria ntithi twandikaga mundu origin ni engineer wa kera uria arugamagirira no amenyaga uria go coordinate na county government tondu bara nyingi icio nini ikoragwo cia county government icio cia
cia kuingira micini kuingira guthi hau na hau nyingi korwo cia county government no nie ndi mubunge digi kana hau ati na ndaheo kigina tukiheago gia kera gia constituency na ndina constituency road committee niturona tukona bare no ethiete TVET ndugiuga na ndugiuga ugwetera riria county ikarukiti mbeca icio na ringi no wonete mwaka umwe na iri na etatu matiikirite na wewe na resources ugathondeka bare yo muhego ta cigana by the way ndio ciuria muno tithio tuheago tithio tuheago ogakwenda injinia waitora tithio tuheago ni constituency heago ti mubunge heago ni constituency heago gwiciria ni kindu million 60 something ichi cia fuel levy ikoragwo cia maintenance ya barabara ikoragwo cia gwaka bara njeru na ribesi tariu thina tocio kugaga wa bara yakwa ya kieni mbeca icio nicio ciagirwo ni guthondeka kuripia kwa makanya ga section karia gathuku kagathondekwo na mbeca icio cia fuel levy tuciitaga road maintenance levy fund RMLF icio ikoragwo itikoragwo cia gwaka bara njeru ikoragwo cia ku maintain bara iria existing na no igithondeka nginya bara cia maram uguo kiria mubango ucio ni uriho uri wa kuga bara ino ni ya county bara ino ni ya national government no tondu turasa mwananchi umwe tutinge mugayania tumwire riu tutukamu oka gukwira bara yanyu kamutu tari yo gukwiraga ya kuma Sagana nginya Thiguku ni ya county bara ni ya county irare ya county no riu ni ragithambire tondu ni ragithondekirwo ni ragikirirwo rami no bara yo tari diary neglect tondu ni bara major na toyo ni bara nyingi muno tukirite na mujumbe no ahote kurora ne mabataro ma andu ake ahote go prioritize uge aha gwikira maram aha guthie national government de mahoe zikirorami no rami neteka time tari bara teo dabe kuhoya ndegira bunge ogo 2017 na ni hindi riu mahoya mayo maronekire ta macoka it takes time especially we mubunge wa tamu ya mbere it takes time gukinyia bara handu igutwika ni kuheo rami kugorera gukaga andu magacenjania abunge ne mekaga hathara twakora igwa ambirie kwambirania kwambia gutindika barabara kuma 2017 ngari theo ka 2024 yoga 2024 so okay digikiuga ni mahetagia tondu ungikea kuruta wira wega wega weherio no rimwe mwana engineer ni jajaga mwana siasa hashuri ingine ara make effort ugiona ya make effort to ginya ate akorwo ni asolve mathina manyu mothe gutire mundu kahota gusolve mathina manyu mothe taruthia handu ngero barabara ino ni tukwenda ikirorami mundu wothe arenda bara ikirorami it is not possible wikira barabara ciothe cia constituency rami no mugirora muone itura fulani nirekirwo rami na mukamenya mundu ni mukumenya mundu mungi muheta imwe angikone arahotire guthondeka na haria ona ithu no turikinyiriro to dagiroki ndungihota kuga let there be na gukie gukoro na rumugikia rucini kwina rami rugo nedetekania na mujumbe aikarangite ni akoragwo ginya ona akiaria na thirikari akiariria andu akethe thirikari ni akoragwo akimenya uria arauga ti guthoma arathoma no arathoma gutiri githomo gitigithiraga kuri maundu arathoma no mujumbe ikarite bunge ni hotaga gukorwo deep maundu-ini ma thirikari ndikimona mundu wake ona ginya president witu
agituikite president ni gukinyitirwo ni andu miaka mingi Kibaki agituikire president ni gukinyitirwo ni andu othaya miaka mingi ndirakiuga mundu agutara aigo hau ati ni wetha mugie na hope ni agakikate no mundu aroro kuringana na effort iria aramiki basari ni araheana wega na njira njega ni arahuthira mbeca cia CDF na njira njega ni ara lobby projects cia kiria ihano tari kwi maundu mamwe ringi na andu makamenya riu ni kwageire county government ti maundu mothe ma mujumbe kwina maundu ma mai ona ko mujumbe ni no agie na o uria wikarangite ni urakimenya network no uramenya riu ona korwo mai maya ni ma county tari gwe itura rita Karuiru kuria gwitu Ndia Karuiru water project ndahotire kulombe maheo project mbeca cia project ya mai matuire maririte hinda iraihu uguo mujumbe ikarangite thitima riu nitakurikia turarikia gwako kurikira thitima tutigaritie gwiciria micii minini muno uguo uria mundu ikarangite ni ahota gwika thukuru nitakurikia ndarikia ku renovate cia gwikira gwiciria rimwe riria murikihe time ni ndike advertise to ndio na kire goro no irathi ni kurikia ndarikia gwikira tairo ciakwa ciothe ndigaritie thukuru nini muno ciothe ndikiuga ni ndikitie ciothe no ngirikia tamu ino ngukorwo thukuru ciakwa ciothe irathi ciothe igukorwo ciina tairo igukorwo ciina mabati meru igukorwo ci rehabilitated wega tondu no thukuru nyingi citu ciakirwo hindi ya wiathi cia warora thukuru kona ni kindu ni nyamu kurupio na mwana ingira thukuru abaga kurira ndu ore hana cia kamwe ciaka ogeni ndiagekorire cia ndoro no ni njui gwe kundu kwina cia ndoro no ndakorire thukuru citu ciina in a very bad state na riu tari ndirare thukuru ya Kiburu last week thukuru ya Kiburu tutigaritie irathi 5 na ni thukuru ya ciana 1,100 ina irathi ya ku 40 kido that something thukuru ya kurikia turarikia gwikira kumirehabilitate irathi ciothe cikiriro ta mirango matirisha na nĩ tumigire mbeca cia gwikira kabro nigetha mwana agithie cukuru agathie handu hega agathie environment njega pio wiciria riu ngigite guo no ngijokia barabara no wega ngire andu agitu wira ni turaruta tutingigutara na hanini tuthi na mbere na kurumarutira wega cia muci no hena njegato njutu akwiguikiria ni guikiria ndera tuikirie tukumuhithia atiriri pending bills tondu ha njega ndona atiriri ke ndute musama kweli njega muthuri wa twira atiriri 25% ni kindu bilioni 60 kuone kindu bilioni 40 koguo iratigara bilioni 20 bilioni 20 mundu yito ititakanya mukanini wala farafara cia bururi wothe tikanya mukanini if we overcommitted a trillion na riu gana ya twedi ni ciuguri kurikia farafara tikurikia ni wira uria murute twi process ine ya kuruta ya guthie na mbere riu commitment ira riu barairia tariu uria turugane riri barairia ciothe iheane iria contracted iria ciina contract isainito na tindekie ni value yacio ni kindu trillion imwe beso riu waruta wira uria murute certificate iria riu contractors marisite akauga ni ndutete wira kinya handu fulani na certificate yo gasaino ni engineer na gatuika riu ni ready for money icio turuga ni one icio rikiria icio turuga pending icio tweta pending bills ni wira uria murute no confirm ni murute uga certify mundu cio etereire kuigua mbeca cie bengi icio nicio twetaga pending bills icio turuga kwa barabara
twina 160 no wira wothe ni trilioni imwe riu wira wothe ni trilioni imwe riu tungithii kinya gwa ikinya wira ucio ni ukuona ni ugunina miaka ta 10 tukarikia no riu twina president mugi ni yo uria kubanga maundu ni yo uria kubanga nigetha tutigeterera ihinda inene no bara ici njuge itia komitiro itina komito ati mwaka uyu tondu ni tu mwaka wa mbere ni turarikia first financial year ya thirikari ino bara ici cia komitito hau thutha-ini ni thirikari iyo ingi na turakiuga ni yahitirie tondu gutiri mundu angiuga ni uru ati bara yao ni yaheirwo bara iheto contract ni kindu kiega muno tondu no irithie na mbere o hareka no igako ina mwihoko hena mwihoko riu inyu mukinyukitie kinya inene muno ukira arege matari na kiria mubara ina contractor eheto contract na contractor okite site muikinya inene muno hedeke mheshimiwa tuikirie ciuria ni nyingi muno guku Gitaro Junction intersection continues to take a lot of lives, should be prioritized gwiciria ona ni marohete mathigi muthenya ungi ucio ngina kaka ni drona nyingi muno cia gwaku andu maroria kogo nacio ni tugiciuragia ni drona nyingi muno andu moretie ciuria cia gwaku niulizie mheshimiwa ka good morning Elizabeth from Murera, tell mheshimiwa aingilie hii barabara yetu Kimbo Matangi Junction Road, it's hectic na bakuonete gukuichia mabarabara ukurio mabarabara mothe ma Kenya na nikihoto kugo nituguthi tukiuranagia atiriri ni makinya mariku OMP omubunge agirwo ni gukinya niguo akorwo akiallocaterwo na akibara gwake gwiko angi haha ndona makiuga hevara ya kwao matuire metereire kuma 1984 omubunge oka kamera nere yako ndire yako. Hello Njenga, uliza mheshimiwa barabara ya Gatare Kibirigue kuliendaje? Isi ciothe ni ciuria irorio na asanti sana inyothe murathie nambe na gutwandikira rucini ro muthe igire inya nio namba itu ya SMS tuikirie soke kaida atari konene. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa muthe he mundu haha ogwetwo former MCA Elisha Mukure akauga good morning mheshimiwa good morning GK, mimi niko kwa ground, I can confirm GK is doing a good job, congratulations mheshimiwa Elisha Mukure ni former MCA, asante sana ona niguo na bena wikarania na ithe jitagwo wagithi kuma mwena wa Munuga Tea Factory toria mheshimiwa ni mariganiro ne gutwikirira rami mwena wa Munuga ginya kuria Muragara ngorauga barabara ya Sagana kuenda kule Gando haiko shwari, kwa hivyo tungependa mheshimiwa waweze kututengenezea goyo mudho kurio ciothe barabara ciothe cia bururi uri gutwikire ndo ya imeni nicio ni ukurio barabara ici ciothe na ni nyingi muno andu a mwena wa Keno ngocia ni kugite horo wa andu migunda ya hutirio barabara igiakwo marauga migunda ya Keno Marwa Road kaigwathire atia tondu mututire tuona mbeca citu ciuria ni nyingi muno irathie na mbere rucini ruru jabawira na turero ate ndikane gukutura tuma borithi bori kana prime minister wale go horetagwo Ariel Aga Henry kule Haiti nyali zaini ndonagiri yogotonya design na redara detekeririo ni mikorere yako gucoka bururi yo ni akirizainire eno okitega tukometithia tugitume borithi kuria gwake atirire mundu hana andu mundu ni akiragerio Kagio Town Roads nikule kwa Kangala Kagio by the uma Sagana town ile
nio tauni ya mbere nio tauni ya mbere uthiete Kutus kinya kuru gwita wangani ko Samson kwena kundu na kuria Samson kona imano cio Gicuku tondu kirwa barari Kagio ri niki bara andu makayo Kagio town bara icio ni cia hindi ciekĩrĩtwo rami miaka ya hau thutha no nicio mbukire uguo kwauga ukwaragia uhoro wa bara cia Kieni yathitire biũ no andu a Kagio mena munyaka tondu bara icio ciekĩrĩtwo budget na last week gwiciria andu a kura ni marari kuo ndo guthima na gwika ati gometerere na kura ne Kenya urban rural road Kenya so ni marari kurora kuu he bara tuguthondeka bara kindu inyogu yesi hau tauni ni thiine andu a Kagio ni maroretwo wega meterere hanini bara icio in about 3-4 months ni gukorwo ciĩkĩrĩtwo rami cicokereirio rami wega piũ na makarutĩra biacara kundu kwa Kagio ni tauni irakũra na rate njega muno na rate nene muno thoko ĩrĩa nene muno yuga Kirinyaga ya farm produce ya Kagio town na thoko ona ni reda kunenehio na ndandĩkĩte marũa ngauga kwi andu aya kiria housing kwi PS tukumeta PS hinga ngamwira proposal ĩrĩa yarĩ ho ya kumitua ya kuminenehio ciakagwo na mabati to upgrade that proposal nigetha yako kiria metro market ni kuga igwako ya ngoroba ati thoko ĩyo no ikue andu ta 5,000 makiria 5,000 etago to tariu Kagio umete Kutus ucokete mwena wa Kagio ugukora hau ndungihota kugera kona wina ihenya tondu migogoteni nduthi maroli pickups ciothe congested hau bara ikigeria kuingira thoko ubara yo tungiaga kurora handu haraihu na tuone Kirinyaga ni county ya agriculture na tutangĩkorwo na thoko nene ya urimi witu indo iria turuta migunda tutingĩhota guteithia andu na ritu na bahati riu bara eno ya Keno kuma Nairobi guthie Keno guthie Kirinyaga riu mundu arathi ithaa rimwe kana ithaa rimwe na ndagĩka 20-30 uthiĩte kahora biũ uo ni kuga Kirinyaga no ĩhote gũfeed Nairobi no ĩhote gũfeed Nairobi na andu aitu a Kirinyaga makona livelihood makona market itithina munene muno wa witu tukirora bara yo ri thondeketwo wega tukuhota kurehe indo citu no nginya tukona haria turi consolidate indo citu iria turarima na hau niho Kagio market riu Kagio market ihoya riu na ndagweteire nginya president uhoro wa ku upgrade ni rito thoko igitagwo ESP level yo nini ya thoko ici nini iyo no twikire tauni ici nini no Kagio ithondekwo ikorwo metro market ito ni turona turathire kundu ta Naikuru turona thoko ĩrĩa ĩkuu ni thoko mega na ni turona andu aria Gicuku we must also lobby for big things nigetha andu aitu magateithĩka mbeca ici turaruta cia affordable housing no irahutia mathoko town citu uguo ni tukwenda Kagio ituike thoko ĩrĩa nene piũ ituike level ya thoko ta ya Karatina nigetha tutigakona challenge ya kwendia indo citu tutwira tiriri reri no ya twarirwo githaka kuria mai mahiũ ri and by the way igwa gweta reri ino ya Sagana ni gutwara mwena wa Kagio ithi nginya Kutus
na possibly thi nginya Embu ihokane gwako ni gwako ndiri yuke nginya Sagana no le wisiri na Nyuki yo no eguthiete nginya na Nyuki uguo in the coming years Kirinyaga gukorwo connected wega piu ndungihota wika no ndiria Kirinyaga ndiria Kirinyaga muno no ne county njega kuria nyumite ukujiraga ukwiraga atiriri ungithira iguru ni ukuona reri ino yathire mai mahiu yathire Githaka riu ne kambiriria nginya kuyu tiga ici cia tene ici rero ni irendo thikira ni muiguite uhoro ucio ni tuiguite no riu mundu etagia andu thirikura nigetha athondeke thirikari nigetha rectify mahitia maria thirikari yagiekire uguo mahitia macio I'm sure his excellency ni kuhota kuona uria ego correct mahitia macio haria gutire thirikari ikoragwo perfect rimwe ringi he uria meciragia ndwakinyanĩire no rĩ tondu riu nĩ nyomweku he uria wikarire harĩa igũrũ biũ ena mũbango mwega no rĩko ndauga atĩrĩrĩ iyo rĩ kwenda hi allocation mũrekire tondu yatuĩkĩte rerio yatuĩkĩte anga nĩ ũbatiĩ gũkinya Gĩthumo nĩ gũthiĩ na Gĩthumo kana yo actually project yo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ Gĩthumo nĩ thiĩ Uganda uguo iyo nĩ project continuous ciria chari rare ho zina ira resolve cia kiria ya gukiria mwana wa Uganda uguo ndirona bare ndirona radio kiria ndwiti ara twina problem no Naivasha uguo kuga tunohoya tatwega terere ndone joy ndwaga hi gucera Kiambu thina baba na Kiambu uikarate ukikara Kiambu iru mete kuria Runda oke uguo Muthaiga o hatu akinya Muthaiga Golf Club ngari gakegera hapo nyita thikaro ukoimara kuria igoka hapa ngani ngari karanyitana maundu macio no hetu mwihoko ate bathera macio ne mekweherio ni ndona makieherio no ndigiuga ni mekweherio na ihenya tondu thina uria twinaguo ni wa gukorwo o mundu wothe arenda guka Nairobi uria guka town arenda gwikua kana akonde gwikua twahuthira matatu ici nini tukaiyuria tukahe bara road itagirio ni gukorwo ona itoneto handu riu he kiria baadhi ici twetaga BRT cia project yo no amionete Thika Road ni ambiririo ni kwa mahaya ndo yakinyire gikwama no yakwamire ni ndo wanye mwici twetaga ici tureta pending bills na undu ucio ni tura address the committee level maneno wa budget nigetha contractors ya soke site alikie project ya BRT nigetha tuhote riu andu aria othe mai invested sector ini ya transport ya matatu mahote ku invest project ini ya BRT maigira project ini ya BRT kucia ni to kuis ko kiria congestion ya barabara citu ona we ngiko ni uramenya we ko ni ngumenyaga wega ngwindaingira BRT ikundehe o hakuhi ndigiumire kuria ndikaraga na ngari yako tondona nginya kiria tungikona mode of transport reliable aingĩ tutingienda ũhoro wa gutinda ugikurania na ngari yako it's expensive ugacoka ugathii ugetha parking ukaga na nikio ona nginya wathii kundu ta London gukora nginya prime minister yaraingira mugithi na akarugama akora ite cienjo akarugama athii kuria arathi na gutiri kana akoya muithikiri ta murano kampoto murana gu ukona muithikirie kuuma gwake muci agacaiko agathii wira-ini hau niho twagirwo ni gutwara bururi witu akorwo ati mundu ona gwi kundu kumwe mundu ta riu wa Parklands angiko barani njega na ni aramenya egukinya atathithinite na atane na rukungu na hena walkway njega ni aramenya guti handu ekuguthwo ni nduthi kana matatu ekuingira walkway a walk
ukikinya wira-ini na ni exercise njega ta riu ira ndirari de mashinani ndirumire handu hetagwo Kagio ndirauga nguthii nginya mucii handu keria handu aria aciari akwa maikara ndirawokire kindu kilomita 3 rucini tondu ndiramenya gutiri handu turathumbũrana na kiria ngoku wega rucini the exercise ngeuria korwo Nairobi no ikorwo ihana undu ingihota kuoku wira-ini kilomita 3 ni ka distance kanini muno ungihota kuoku no kinya wira-ini andu itu mangihota kuingira mugithi kuingira geria muithikiri asaiko ni gusaiko kea na no exercise ni kionaga mabururi mari andu ma encourage gohoro wa cycling ona ni maikaraga miaka mingi ni maikaraga miaka mingi na magakorwo me healthy hau no twagiririo gucokia kiuria giaku again project ya BRT ni try emphasize ndikiria thini to emphasize it thini wa committee irikio nigetha to decongest barabara citu na gwiciria Thika Road Kiambu Road hena plans cia kumiduo na hena plans cia gwikira mugithi uthie nginya Kiambu ugahota kurehe andu kurehe andu Nairobi plan icio ni njui ciho andu a Kiambu ri guti na ka location ni ari kanini ga kwaramia bare mundu itu no bareo ina budget ya I may not be able to give figures no ni jo ina a planning ya kumiduo no ina contract ina contract for now ina contract kuna tumara suggest aga te tagugura Thika Road ri neta gwa kinyata haha Pangani wakora andu aria me hakuhe matenda nyumba cia uithari toria no rikana kwena nyumba ari nene muno haria ana duka haria na kumata haria ukigana Garden Estate na kwera gwote nginya thimu cia huragwo nginya president ate nyumba reka no ngorora gatherio je ngari kugithie wega faraici tivati ku redesign orengi redesign no irorwo cioneke ciari ciakwo atia bara nyingi tari ungirora bara ya gwiciria aria ma planire Nairobi kana ma planire bara icio ni marutire wira mwega back in the days wekeo mingi ground ni kuona barata ya Kiambu ina reserve jiganu ya kumiduo bare nona turekire no turaduire no turogereire keno tumusagana maro tikundu kuingira iraguririrwo mugunda tondu ni aheto reserve njega planning ni ekito wega kuma miaka mingi no of course gukire na bara iria ukuona ni nyitanu no ginya tugurire space no bara nyingi iria major iria main road ni cia reserve njiganu itarabatara ginya kugurirwo gukutwira gwatiriri ugakora taru ungorora reri igutiana reri ya mbere ya kuma Mombasa eno SGR ile ya tene ya nguru neno eki MGR iri magire gutumira o mugondo ucio ni tondu ngirora farafare reri ni agire goro muno ya compensation ndo kora compensate ori igere irio roriye wa nyamu nikukia na wastage ati wakora rigi capital projects furui no overcommit muno JK gukira mbeca iria the lil mbeca iria vati cost to cost kugate fareno ni nathi nambe na no kunyikithanirie na teuteno ya express high atukate naki una mbeca nyingi gukira uria yagirire riu gacoka wakora furui uyu witu naguo riu tugura gwetari trillion ingi ku audit wakora maita maingi maukoro kindu no nganuthu irahuthirire no tugutura turi hangithio mathire hari thirikari ire uri thiini wayo ri ako kwina waganu tocio wane ko ni ugwiko ni wega rimwe ugitwara ngari ugakirora side mirror rimwe no ni kitu giti ndororete side mirror tukikinya kuri orathi ugika wakirora ni wega ugakiroraga ni ndoraga rimwe no ugikirora
ugitinda urorete ogwo accident iri ogo cause ni nyingi muno wakiroro hanini nigetha ugathoma ugamenya rucio ndigacokera mahitia maya turekire hanaha no gakirora focus muno igakorwo kuri othiete na gwiciria ugo niguo president areka na nigwirire mundu ahoyaga kura utuike munene wa bururi no tu utongoria andu tondu heka undu urenda guthondeka urona gatari ho ona kihoya giti kia mubunge hari uria wiraga andu areko kana ndeneko na ni ngwiko na ndigwiko uguo riu uguo ginya national government uguo maundu macio bona waihora gucia ni meguthondeka mekurungo haria andu amena pending bills mundu yituri na ndaciona ni nyingi muno uria andu makaire andu makaite muno haha good morning, my name is Anthony. Please ask Mheshimiwa about the pending bills. I did my jobs, I did them well. I was given certificates of completion, but up to date, ndona besa ciakwa. Ndahitwo riu ona makirie guka kuoya nyumba yakwa. Please, what can we do? Good morning, my name is Sarah M. Sarah M. Arauga nie ndakithirie ndaheirwo wira wa vara, and I also did my job. No kumanagia na higuo ndarehwo onake. Now auctioneers have been knocking on my doors all the time. Haya hauge Arauga please joleria kiuria giki njega rori ciakwa ciothe ni nguwe indo ciakwa ciothe ni njoe ni undu wa pending bills. I've come from a person who could buy himself and his family anything, but now ona mugate ndirahota kugurira ciana tugwika atia. Pending bills na ni nyingi ni ciuria nyingi muno ici no imwe cia iria ndahota kuoya. No wega ni undu wa ciuria icio na akiro horo wa pending bills ni horo wa kiha muno tondu andu aingi ni matahitwo ndoko gwika tinto hakwa kuriho na andu aingi nginya makagia na depression ndio wa mathina macio na digi kana the hade mere ati hatire na hope no de mere tari undu uria president aratengeranitie naguo hau mbere-ini ni uhoro wa kuriha mathire ndio twaena thire wa kiria Eurobond ya machuaga ngujia na ori gwitungiragire kuriha inya maundu maya turari hope yo turamahe tutingihota kumahe uguo we gwaku gika budget na tutiroga ati undu uyu wao kiriro kikiao ti justified ni kiriro justified na tari committee-ini hindi iria PS arapire mbere ya committee itu ni turamwirire categorically pending bills no ginya tucie priority leki andu aya mabe mariho mabe manine mathire mahote kuriha mathire mao mahote guthie na mbere na miturire yao ti undu tungihota kuikirira itherwo na hanini ta bunge ni undu uratuturia muno na ni njuitie ati ni mundu ikarite thi handu akauga matikuriho ni uria situation ya bururi hana no hena hope na ni tugutindika piu maheo priority na ni mekuheo kuga maheo priority re milioni 3 na kuri kindu mekuona kwina allocation ya pending bills he best issue na giki discuss details issue they no ni jui he budget pending bills she only factored out okay and megwikati ni mekurio matigendo gukoro gimurire ukiriho beca ciothe hamwe no tugika tukirihaga o financial year tukariha kire kia hotekeka at least mundu ina thire kana mundu ina commitments hatu ni kuhota commit those commitments thino koragwo ariki itondu ni muingira na mathira maya no mangituonire nginya thini wa account mweshi ati
governor ni eranira uria arenda gwika no nake ucio urari horake ena mathiri ndoraga ungira kwa nyukia bu kunu ku horo kunu ku dashi mathiri uria me maingi muno riu ri na nyune mwaingira ta Kenya Kwanza government kwa na thirikari ya Jubilee nona kata hena thina munene muno hari one inventory ya mathiri pede misi yuroga na ningi na nyuno murenda gwika wira wanyu hiko ni kubatie ukorwo kwina balance ni kubatie actually thirikari mundu wa thirikari ni agirirwo ni kurora ndukarore o tamu iria we thiini we gitiini umenye thirikari ni andu uratumikira umenye ginya wauma tugiruga gitigire uria agoka umutigire murigo atakahota gukua niyo situation iria twakorire twakorire pending bills turoga ona tutekirite budget ya mbere ciari bilioni kindu 140 ici ingidira kwira hau iguru ni interest na kina tumaundu tutungi gutiri no ciari kindu 140 billion iria matarihitwo ati president ingira gitiini uguo akorire mathire wa mbere ni akorire nita Njenga uhikitie mutumia muthenya wa uhiki mwariki uhiki akwira na ndira na gathire ka waihura ka milioni 5 ndihira kathire kau ndito ni urake mwenda na no wehitire hari ukiuga na mathina make mothe riu ndukiambiriria gukiuga ati ni worera thire as a responsible person no ginya wethe njira ways and means cia gwikati cia guthondeka thina ucio urigo president yareka as a responsible leader ni arageria his level best okay ndigiuga kwi maundu itangianirira raha riria twakiaria tukirago na ni moingira andu ya pending bills ndigianirira raha kameme-ini no gukiri mibango ya thirikari enda kwaria mibango hindi iria yakinyanira kubango nirio undu ucio announceable na in the coming days ni njui ni mekwiro plan iria ni njui harari na process ya vetting ya mathiri na process yo gucia ni rarikirio kana kurikio rarikio okay so there is hope ni mekuriho no tare mundu itore tuikiria itoto ndugore no ira mundu eke kawera ai kwara marekire batire vale ho bera pede kiune gutocokeria twacoka egatho nyingi muno nitabarira ya kimuri asante sana nyothe murathi na mbere na kutwariria hai jamba ya wira salimia mheshimiwa it's Anthony kutoka Ndia uyo arauga ati mwambie to keep it up na omwire duka yako ni rairo na they stranded ni gwedo teithio ciuria ciuka ciothe guku asante sana gatho nyingi muno reke twikirie tsoke kaida tari kunene asante sana tukigira hau hetagwo ha gutiri harucini rwomothe gatho nyingi muno inyuothe murathie na mbere na gutwandikira uyu akauga Nairobi na Nyuki Railway why not make it SGR and forget RBT ucio akauga congratulations kuri muheshimiwa very cool and articulate he could make a very good governor kuma kuri munene wa gatua kuma Mwea gathiriko asante sana ucio akauga he kiuria na kiuria giki ni kiurangitio mheshimiwa gwesikia mwana wa gwaku hello ask dear MP if Kiagai town is in Mathira or Dia akauga just concerned about that town uyu gina akoria o kiurio kiu akauga tondu ni maigua mariganeire kana ni mwena wa Dia kana ni mwena uyu ungi ucio gina akauga Nairobi na Nyuki Railway you should make it in SGR and forget RBT. This will spur development and sure way of fighting drugs and alcohol because abuse in Mount Kenya.
Richard aratwirora kuma kuria Ruiru kuria diari ni tauni onere ko yake Kiagai oria kana imagera kana idia gwiciria ucio arathikiriria nderega guthii Kiagai dia Mathira no nikwe ikuhiririe Mathira tondu andu aingi Kiagai tauni mathiaga kiria tauni iria nene makuhiririe ni ya Mathira urari horo wa Karatina ndari horo wa Karatina wari ke mwisho ukagera gacira kau ni hakui muno na tauni ya Kiagai ni tauni very strategic handu hega muno tondu riu haria gatagati-ini ga Kagumo na Karatina kuwe handu hega ni andu mekio muno ni andu akwa ni marimaga macani maingi piu na tauni iyo yao thina wayo ni gukorwo ndiri ekirwo rami ikoragwo ndoro to iyo ni nyingi to iyo ati ni undu ni kuhiriirie Mathira ona ingi cie mwena ingi irio na thina ucio na ni ngugite hau kabere Rome was not built in a day ngĩkĩhota gwĩka maũndũ mothe mũthenya ũmwe no gũcokia kĩũrio kĩa Ngai nĩ tũmĩhete kĩrĩa nĩ tũmĩbangĩire kũmĩthondeka wega na rĩu ndiũ arenda njuge maũndũ maingĩ maitũ nĩkĩ maũndũ maitũ maingĩ na tũgĩcemanagia nao hau constituency ni ndiaga weekend tare ndĩracokire ndĩrarĩ kuira Sunday ndarĩ Gacaru Sunday rĩngĩ ndarĩ kanitha o constituency their constituency every weekend from Saturday to Monday kwa constituency na Kiagai nĩ njĩrĩga gũcera kĩo ndĩrarĩ Kiriko kanitha muthenya ungi hau Kiriko ndĩrĩ hakuhĩ na Kiagai ndĩrĩ haraihu na Kiagai onayo hau nĩ njũĩ hena bara yumĩte Kiagai ĩgathiĩ Kiriko nĩyo ĩ mũbango-inĩ na cia mũciĩ tisomo maũndũ maingĩ mũno ma mũciĩ no Kiagai taũni akorwo na assurance nĩ gũthondekwo na nĩ gũtuĩka taũni njega tekatũrĩrie to njega nĩ okaga na kũu rĩ Karatina nĩ tũrakaraga mũno kuma harĩa Mathaithi jamu nyambagĩrĩria rĩmwe hau kana na gũkũ kĩa Ngwaci rĩmwe kũgĩa na kaũndũ kanini gũkĩga rĩu rĩ nĩ kwarĩ na proposal ya bara icio ngaciaramio kana kũgĩa na bypass kwa mũhiano ta nĩ ngĩthiĩ Nyerere niĩ ndirĩ ndarũga mĩaka 10 ndirĩ ndarũgama Karatina no nĩ hĩtũkagĩra hena location tondũ mũnene no na ya atefara tukiara na rego kihutha no bareo niwe nirekiro niratuika duot ndugire nirekiro ni kore duo carriage kuma ni no ya kuma Sagana ni lot 2 ya project ino ya Keno lot 1 ni kuma Keno guthie Sagana iyo ni ndikio ikindo ta 98% done itigaritio walkways na zikire na overpass icio kuma Sagana guthie Karatina iyo ni ikindo ta 70% okay done so haria ga section karia kena challenge ni kauga kiria ga Karatina town to dukena horo wa compensation ya migunda no njĩre andũ nginya metikire orakone kwamba kuheana etere mutikarũgamie project nĩũndũ wa compensation ũguo Karatina nĩ kũhingũka wega ndũkũbatara gũkĩrĩa ndũkũbatara bypass ningĩ twekĩra taũni citũ ciothe ici nini bypass nĩ tũgũciũraga nĩ gũkua Karatina thomĩkĩra geraga hau we ũkagũra kĩndũ ũkaingĩra hau Mathai ũkaingĩra hau Maguna ũkanyua maguta hau tũtikorage taũni citũ ta rĩu taũni ta Sagana ũngĩaga kũmĩthondeka ũndũ andũ mangĩrũgama taũni ĩyo nĩ gwĩka ti nĩ gũthiĩ thĩ na nĩwonaga rĩu andũ nĩ nyona ta rĩu December ndĩronete
hau vareo ranyitanite pio andu makigura hau ha muthuri ti Wachira hau Maguna meiyurite na wandu metikirie gucoka mici na matura ni marakura riu titori andu othe maraikaraga Nairobi ugu kiria tauni ni irakura wega na ingi supporto ciage kwehererio ciage gwikiro bypass nyingi so tauni to nini guku Nairobi ni kutura tauni ici no ni kutura batara bypass but those small towns beketote ku integrate infrastructure na business iria cieko getheithio Karatina ni tauni nene riu ni kwenda kiria ni kwenda at least eherio congestion iyo contractor ucio hau actually nda mucereire muthenya ungi hau Kiangwaci tondu ikara Kiangwaci na ni turaririe na bareo ni kiria TGOK funding ya TGOK in external funding ugu ndina challenge ya pesa such na ne kugerio Nyeri utaru ningi andu Nyeri no ne maranege na muno maruga atiri o ugu wagweta Njenga riu igathi na kwa Njenga ikauma na gwitu ugakora riu hakinya haria tuhetaga ate haria Marwa riu igathi na mwena wa Narumoro ikauthie Nyeri na igakua riu ri barendo mundu witu wagweta ri yahituka Karatina guthii kinya Nyeri town hita kinya Nyeri town no riu bareo ya Nyeri ona ni rehabilitate to yagire to de gutuka duo no ne gugithondeko nigetha ukiuma Nyeri ukinya hau no uguo tuthiete ikinya gwa ikinya ithe mbere-ini tutirari gibake tukorire twi handu karejiari akinyete Thika no dekinyete Thika actually ai tuka clear works hau yakinyete kibake agituturehera ginya Keno Uhuru nake aratutindikira thirikari yake aratindika ginya riu Marwa so uguo no ikinya gwa ikinya riu next time to gikinyukia riu ringi tuthie Nyeri na wale mena hau mbere ya Nyeri nao muge ni rehareho na ithakwini riu tutikitie deka enyinyi muno mwashimwa na ujitekiria tu tucoke tu o haha pending bills besa ni kurutu itaruta goikanenge utaru aria marutire wira county ukaigwa mundu akiuga nie nguriha iria njui cia thirikari yo engedi kuriha thirikari nyingi na niguo ka thirikari ingi njeru besa ici cineangerana gwate tondu warora besa iria cieja as pending bills iria ciagiru no ko cikinengerwo mu Kenya cingigarura ginya economy ya bururi uyu ni hathiaga atia mundu agatuika ni kuriho besa ici kana thirikari igatuika ni ku release besa ici thirikari no tori ungirutira wira wakwa nguhe wira gwakwa kana uhe wira gwaku ndute ndarikia kuruta wira na wa confirm wira ucio ni ndaruta wega the next thing ni gwika atia ni kuriha that is the way it should be tiagiro ni gukorwo na story hagatagati we waruta wira wa confirm wira ni mwega urihe no ni hagwirire haria thutha-ini uhoro wa over commitment tugekira kanua more than we can chew riu gwiciria thina hau niho wokire na riu andu itu tondu nao ni marenda kuruta wira thirikari ya advertise wira na ndugire hindi ingi president Oguro ni committed na commit makiria our external commitments no we committed to address our internal commitment tondu aria tuhete wira guku ona no mathiri o ta maria mena kuuja uguo ena commitment ya commitment issue nigetha ihingure kire na ihingure economy na wiciria ucio ni undu urathii na mbere wega na tondu no anjira ndagika tindigaru nyingi nararoga matikia gavana ndaigo mundu akiuga araria no horeru muno ni kwendo anengerwo giti kiu kia governor. Congratulations kuri mheshimiwa, very cool and articulate. He could make a very good governor.
Abadhe wa iguru ni anina tabu cia kaigere ni arikia cia kaigere riu nduĩ wĩra ũcio rĩu nĩ mũingĩ ũheanaga rĩu no wende mũno wĩke ndũrĩ warota ũguo wĩ gavana kĩu nĩ kĩũria kĩega no rĩu nduĩ rĩu ndĩ mũmbunge thaa ici aruta wĩra ũcio gwĩciria tũkĩnina mĩaka ta ĩrĩ ũguo mũndũ nĩ egũkwambĩrĩria gwĩciria what next no between now na kĩrĩa kana tuge ũguo this year 2024 2025 twambe tũrute wĩra wega andũ no makauga ũgĩthiĩ ũguo ũgĩthiĩ ũkaigua magĩkwĩra gavana mutarajiwa ũkaigua magĩkwĩra ũguo no makũheaga ũhoro nawe rĩu ũgakĩgĩ decide kana maheaga nĩtũgũkũhe hana angĩ maroria atĩrĩrĩ ũrũgamĩrĩra harĩ ũhoro wa unit ya ĩrĩa ĩrethwo nĩ deputy president atĩ kĩrĩma gĩkorwo gĩ kĩndũ kĩmwe na andũ nginya maratindĩka makauga aca watũgũcokia gemere ya tene we ta JK we harĩ ũhoro wĩgiĩ support ya ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ no tondũ nĩ ũhoro wa ma twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria hĩndĩ ciothe na mũgambo ũmwe tũtigakorwo tũkĩgucia mwena ũyũ na ũyũ for now the deputy president nĩwe senior most politician thĩinĩ wa kĩrĩma tũtegũtara arĩa maritaĩte is the senior most tondũ nĩgĩ tũtingĩkĩrora na kũu thutha tũkĩrora mbere nĩwe wĩ igũrũ na ngwĩciria nĩ tũrĩkanĩire ithuothe ta atongoria tũmũhe gĩtĩo kĩrĩa obici yake ĩra-deserve na tũmũhe support ĩrĩa arabatara nĩgetha tũhote kwaria tũtangĩhota kwaria tũtangĩaria mũgambo ũmwe tũtingĩhota kũ-negotiate ũndũ na tondũ twĩna kura nyingĩ kura citũ nĩ wamenya ta rĩu thirikari twahire thirikari over 40% actually kĩndũ 47.4%. Yeah, almost 50%. Na ũngĩka mathabu hau ũguo nĩ ũkuona nĩ yakinya 50%. Na icio ti kura nini. No kura icio no inyihe mũno ingĩgayanio. No ikorwo itagũtũteithio na hanini. Tũngĩtuĩka ũyũ nĩ agucia na hau ũrĩa ũngĩ na hau ũrĩa ũngĩ na hau. No tũngĩ accommodate ithuothe kĩrĩa tũkũhota gwĩka maũndũ maingĩ tondũ thirikari nĩ nene. Na ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ andia bursary nĩ tũraheana kwambĩrĩria kũheana next Monday nĩ kwambĩrĩria kũheana ceki cia bursary nĩ gũkorwo ndĩ matũũra-inĩ ngĩheana bursary nĩgetha ciana citũ ihote gũthiĩ na mbere na gĩthomo na mũndũ ndakorie kana yakwa nĩ hĩtũku andũ akwa nĩ matigire kũria kana nĩ ngũheo kana ndikũheo nĩ moĩ wa apply bursary gũtirĩ hĩndĩ waga kũheo na ithuĩ tũtiheaga mũciari bursary tũheaga mũrutwo ũguo nĩ kuga mũciari ona angĩkorwo na ciana ithatũ ciana icio ciothe nĩ ikũheo bursary to ti mũciari nĩ arutwo mũciari nĩ arutwo na ũndũ ũcio nĩ nyonaga nĩ ũkenagia andũ aitũ atĩ ndarathiĩ kũria you don't have to lobby gũka obici-inĩ gũthaithana atĩ ũheo bursary wĩra waku no kũ-apply we ũkainũka mũciĩ na nĩkĩo matahũragĩra thimũ na gũthumbũra nĩ moĩ wega gwanĩrĩra nĩ maramenya kũrĩa magoka rĩu nĩ tũkwanĩrĩra kũrĩa magoka gwĩciria nĩ tũgacemania Baricho St Philips tũgacemania Kĩangai town Kĩangai nĩ ĩyo town mũndũ cioria town ĩyo ndĩmĩthiaga maita maingĩ nginya andũ makande andũ amwe no wa kĩanda makanjũria nĩkĩ ũtindaga ũkĩgĩra na hau igũrũ na nĩ tũgathiĩ Sagana secondary tũgathiĩ handũ hetagwo kĩrĩa Kairi-inĩ iria tũgathiĩ kũheana ceki so we are prepared to support andũ aitũ wega nĩgetha ciana ciao ithiĩ na mbere na gũthoma na gwĩciria ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mahete Waiga no ndũka contest gĩtĩ kĩendia kana ũkamenya tondũ ndaiguaga atĩrĩ thutha mĩaka ta ĩrĩ ũguo
Ningathikiriria uria mwingi uri. No tene. Runde kurutira andu riu mundu kwiragwo mundu akagirwo na mitiri ki. Riu igia kuruta wira wega ndia. Wabere andu andi matingitikira njoke kuo. Okay. Wakeri ona ingikienda giti kia gavana. Matingitikira guti andu mangithura ngiko ndi na record njega muci. Okay. Uguo for now ri ni kwamba kuruta wira itegwiciria maundu maingi. No ti kuga ati andu akirinya ingigito handu mena makiria kana makinywa no njage guthie. No thie kana mena mahoya. No thie ni hoya Kirinyaga kana kuhingura ona kuona bara ciao. The chairman wa roads. Okay. Ni twarikia horo wa pending bills ni tukwambiria guthiuruka ginya county kuroria tungi support matura tari kundu gwitagwo Mwea ijue Mwea barabara ni njikaru na njira njuru muno ni njerangaga ku tondu ndi murimi wa mucere onani. So ni njerangaga ku na ngona situation ya Mwea ti njega. Wathi gicugu ni ukuona na kuo ni marabatara kire kurorero bara cia wega kwi bara nyingi cia mbiririo itarikitio. Ni kuona central town-ini ni tukuhota kurora in the coming days, ni tukuhota kurora county yothe nginya icagi-ini icio cia Mwea andu acio matingithura guthi kugera rami-ini. Ni undu turarora njira njega. Santi ndero turekeria hau o kiugo giaku kia mwico kuri andu akirinyaga na muno makiria andu andia. Abene gucokeria ngatho ndio wa co-host na andu andia ni wega muno ni kuhe tamu ya keri kumurugamirira bunge na ni tuguthie na mbere na kuruta wira uria muhete na Kirinyaga yothe. Kirinyaga ni county ya opportunities, ni county very productive na ni county ikwenda kunyitirira wega hindi cio na andu Kirinyaga ndi macokeria ngatho tondu gwakinya hindi ya githurano ni maroraga wega muno atongoria ni mendaga gutongorio na njira ina kioneki kiega. So na ni njui ona tuthiete hau mbere ni makarora andu ari othe na tutiwe ni ao makarugama itene. Okay. Ari othe makarugama andu Kirinyaga ni njui ni makarora mone no ungihota kumatongoria wega. So mundu renda gite kia bunge no mwirambiriria gucera. Riu mundu eka mathabu make riu akona atiriri uria angihota gwika nie ndethire gite giakwa kia bunge mwaka wa 2017. Mwaka wa mwisho no na to nginya mwaka wa mwisho ni ndokire January igithira ni ndambiririe campaign. Tutigaritie mieri iri na nuthu twike nomination. No ndio tukibatara tohuti. Ni gwecia se hana. No gwiciria matwere tuguthie tugitua na mbere. Wa mbere ni gwira Ngai agituige thayo, tuige na mirimu na tutari na mirimu, tuige na gituteithie turute wira wega tondu Ngai atangituteithia na maundu macio makuraihu ma 2027 matingiteithia. Mheshimiwa ni ngatho nyingi muno wacoka kuria ndia mageithie muno na twacokia ngatho na no tugugwita ringi tutikonoga tondu no nginya tuthi tukiaragiriria maundu maya uria wothe tungihota niguo andu aitu makorwo makimenya uria guikarite. Njitahe maundu maingi muno tutanaria twaria uhoro wa transport wa bara na twahutia reri. Kwina maundu maingi muno tutanaria me turoraga ta committee uguo ngijita hindi ingi no appreciate. Asante. Hello Kimure, watu wanatafuta leader Central Province na mgeni wenyu leo leader tosha anajibu maswali taratibu vile ameulizwa
ni Mwaura kuma kuria viwandani Makadara. Asante sana Mwaura, ngatho nyingi muno turekerie hujamba ya wira. Thank you, twacokia ngatho tumana George Macharia Kariuki kana JK Kariuki na mumbunge wa kuria Ndia, ningĩ no mũikarĩri wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ transport infrastructure barabara ona horo ĩgiĩ maũndũ macio mothe na kodana kĩtũcokeria na njega kana tũigĩrĩre harĩ gwaka tũbara ka tũtigi nĩ junior ĩtũcokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ithagumia ritũ Luka 6:37 na 38 mutigacirithanagie nigetha na inyuĩ mutikanacirithio mutikanatuanagire niguo na inyuĩ mutigatuĩrwo rekanagirai na inyuĩ niguo murekagĩrwo heanagai na inyuĩ mũreheagwo na gĩthimi kĩega gĩkindĩrĩtwo kĩigananĩtio na gaitĩkĩrĩra nikĩo mũgaitĩrĩrwo nakĩo ngũi-inĩ cianyu nĩgũkorwo gĩthimi kĩrĩa mũthimanagĩra nakĩo nokĩo mũrĩthimanagĩrwo nakĩo. Amen. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno ndoma nĩ ngũthiĩ Macakaya he mũthuri mũrata wakwa ũraluzire ithe mũthuri wĩtagwo Peter Maina wa Apple Kenya na araluz mũthee wao gwĩtwo Joseph Mugabi Kiriako na kũrĩa kũndũ gwĩtwo Laikipia East itũra rĩtagwo Nyerigino nitugakĩmũhurũkia mũthenya wa Friday o kũu mwena ũcio wa Laikipia kũrĩa Nanyuki koguo kũrĩ family ya mũthuri Joseph Mugabi Maina na family yanyu na brothers yaku Richard your sister Penina na your sister Eunice Muthoni poleni sana ni turathi na mbere na kumuhoera mutindie thayo mungirone magokumia na Jehova Ngai amurathime hari friend a James Kiari ni mutokaga wira nake mathiko mekuria rero ni Kianyaga hari aria marake attend mathiko uyu ni orari accountant witu no minister of finance goko atigetwo ni sister yake na the daughter wa sister yake makigana mutino koguo kuri family itu ya goko RMS wona sana muthuri James Kiari mkehurukia sister yaku hamwe na gwiciria nĩ ngũigwĩte Mobi gwiciria tota ũkorwo tũgĩthiĩ kũu ĩmwe kwa ĩmwe no tũgũkĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Asante sana nĩ ngatho nyingĩ mũno kumanagia na haha tũmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa metha-inĩ itũ ya mohoro twĩna nyarari ĩgwĩtwo Kate niwe ũgũkorwo agĩtũtwara kundu gugwitwo matura-inĩ. Kate geithĩka mũno rũcinĩ rũrũ ndiũĩ nĩ marĩkũ ũtũharĩrĩirie. Thengiũ mũno Mike kuma mwena ũcio wa studio mwena Derito na mũgeni wanyu ngamucokeria ngatho cia mwanya na mwĩroreri mwena ũyũ ũngĩ wa studio gũkorwo ngĩmũtwara kũrĩa matũra-inĩ ndĩmũtarĩrie ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra ngĩmũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma thaa ithano niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tukiambĩrĩria tukwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara nĩ ateteire President William Ruto thutha wa kwĩrwo atĩ nĩ egwatĩire mũgũnda wa eka 5,000 ũrĩa ũrĩ mwena wa Dafifi Naivasha akiuga President agũrire mũgũnda ũcio kuma kũrĩ mwene ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩratumũkire aikari magĩtharĩkĩra mũgũnda ũcio na kũirugũra mũmbunge ũyũ ũrĩa ũtabanĩtie baratha akiuga nĩ mekĩte ũthuthuria wao na gwĩkĩra mũhũri atĩ mũgũnda nĩ wa President. DCC wa Naivasha Mutua Kisuli akĩrutĩra mũkana arĩa megũkorwo makĩagarara ihoto ciao gũka nĩ ndeto ĩrigainie na mũgũnda ũyũ makiuga atĩ gũkoretwo na mũbango wa gũthararia nginyagia mathomo nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio kũrĩa aikari marauga atĩ mwendia ũmwe wa mĩgũnda mwena ũcio nĩ wakoretwo akĩmerĩra atĩ mũgũnda ũcio ni wao ambaye ya mtu hapa rais amechukua aje hapa nimpeleke kwa rais ndio amwambie mheshimiwa rais ulichukua shamba yangu kwa sababu shamba ya Kipkulei kama ni hiyo tulifuatilia na mheshimiwa Gathareki wakati ule mwingine na nilijua hiyo maneno yote. Ate naona mtu kwa hiyo karuninga akisema kama Ruto ako na shamba hapa anje ameuma title deed na meno. Surely you have no respect for the president. Unakuja kuchochea watu ati ndio wakasirika wamenyang'anywa shamba. Mtu adhubutu
kufunga shule. Serikali iko hapa. Si hata mdomo yako uirudishe kidogo. Unafunga shule ya nani? I want to dare wajaribu. Nataka kudea wajaribu. Shule, hawa watoto ni wa serikali. Kama hutaki aende, unaweza kaa naye nyumbani na bado tutakuja kukuuliza kwa nini hajaenda shule. Akiwa kwako na ni wako, utuambie kwa nini hajaenda shule. So hapo ikibidi tuweke askari ndani tutaweka na DCC na OCPD. Hao vijana wameshikwa. Kama hawakuhusika, mimi ndio naomba rais wangu kwa hii Kameme nimeshika, wawatiliwe. Kwa sababu walatumiwa na jangili inaokota pesa. That man has got money. Mtu ako na njaa sana ya mashamba na pesa. Anazunguka Kenya hii akiwaambia kuna shamba da bibi, akichukua pesa. Nao aikari itora ria Kigoi gicigo-ini kia ubunge kia Igembe ga Muhuro kaunti-ini ya Meru marenda University ya Chuka uria wakitwo itora-ini riu uhingurwo. Aikari maugite ona thengia wa kuheana mugunda uria thukuru ucio wakitwo na kuheana taito thukuru ucio nduri wahingurwo kuma riria warikiriirio. Matongoretio ni MCA wao aikari maugite maya kururungana niguo gutigirira University ni yahingurwo makiuga ni kiraniro mahirwo ni president. Bahati mzuri rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto Samoei akakuja pia akatuambia kama watu wa Igembe akipata kura tu hivi tukimuunga mkono na apate kura ile siku tu hapa ataidhinisha iweze kuwa Igembe University College. Sasa njuzi alipokuwa Igembe tulikuwa tunafikiria kana atatutimisia hiyo ahadi. Tulipeana seti yote, tukapeana title deed yote ili tukaweze kukubaliana na suka ya kwamba tumeweka urafiki na wao ya kwamba watayenga University College hapa na itakuwa inatundumia. So ombi langu ni wale waheshimiwa ambao wanafikia rais karibu kila masaa, kila siku, waweze kutuambia na kujulisha watu wetu nini ambacho kinaendelea na university yetu. Hiyo shule kulingana vyenye wananchi wanataka na vile wanasema, ule muda ambao wanapeana kama hawatakuwa wamerudishiwa maoni ya rais kuhusiana na shule yetu, chochote ambacho watakachokiamua, sisi kama viongozi ama mimi kama area MCA nitakuwa nikikubaliana na wao. Na kama itakuwa ni maandamano ndio tutasikizwa vizuri, kama ile lugha mzuri yenye tunaweza tukaongea kama wakaaji wa Kiegoi na ama Igembe ni lugha ya maandamano. Mimi nasema watu wangu ile siku watapanga kuandamana, mimi nitaungamana na wao. Taria ku kaunti-ini ya Meru no aikari ya kaunti iyo ni matogeretie President William Ruto ni kwambura muigana munene wa atumia niguo gutungata ikiro-ini itiganite. Kuma kaunti-ini ya Meru Halima Mcheka ni amurito tafarodhi wa Kenya bururi-ini wa Netherlands. Ikundi cia atumia kaunti-ini ya Meru irathingata atumia are marituro-ini cia utongoria mekirire utongoria-ini murugaru niguo kwambatiria ngathi utongoria wa atumia guku bururi-ini. Ile kazi unafanya ni ngumu sababu ulikuta inchi ikiwa haina pesa, lakini tunaona vienye unafanya kazi na tunakuombea kama wamama utaweza, uchumi yetu itakuja. Na hiyo kazi umepea Halima Mcheka. Tunajua atafanya kazi sababu tunajua ni mfanyikazi. Sisi kama wanawake tunashukuru na tuna feel vizuri kwa sababu alipromise ata equalize kwa ile one third gender. Na tunaona anaendelea na tunaona mahali anaenda atafanya makubwa by the time amalize term yake ya kwanza. Naweza ambia wamama wenzangu ama wamama ambao wamepewa nafasi ya uongozi watu wakilize vizuri, ndio watu wajue wamama wanaweza, sababu mama ndiyo peke yake anaweza kuwa na huruma ya kila mtu. Kwa hivyo wapeperushe hiyo bendera kwa usujaa.
Nao atongoria a matura hamwe na aikari kaunti-ini ya Isiolo ni matuite itua ria kuria atongoria kaunti-ini yo matige kuingiria uteti tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere. No ni thutha wa kamĩtĩ ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ya Senate kuga tabarĩra cia ũthii wa nambere Isiolo ni irugamĩte. Riboti ya Senate yugĩte motungata ma mocarĩ ni maregucia na tabarĩra cia ũthii wa nambere ikarũgama kũndũ gũtiganĩte. Tulisunguka kuona ile jambo ambaye seneta wetu alikuwa anaongea akisema kwamba governor hakuna kazi anafanya. Tumeanza na general tumeona ni mzuri. Tuliingia kwa store ya madawa na tukaona madawa ni mengi, nikaona kwamba tunapata tiba mzuri kwa sababu madawa iko. Mochari yetu iko na mashini 4. Ni kweli 3 ni mbaya, lakini moja inafanya ambayo inasaidia kushikilia, kwa sababu the tendering tumeiona imefunguliwa na already the process inaendelea ya kurekebisha masindisho zingine. Ningeomba ya kwamba ikiwa process inaendelea, tunafaa kuipea muda wake tuone jinsi ambavyo kazi inavyosonga. Vile imesemekana Isiolo County kila mradi yote imesimama wala pesa imekuliwa. La sisi tumefaa biatu kama jamii ambayo tunaishi Isiolo. Jamii ya Meru, Borana, Turkana, tumesunguka mchana ya leo mahali iko na mradi ambaye inahusika na community. Tumeona yote wakati kama ufile tunasema kwa upupi. Hatutaki siasa waanze mapema. Haumwiroreri ni atũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, mohoro mana mangĩ maingĩ na njĩra ndikandikĩrũnwo na ciehanda thaa 7. Ndũgathiĩ haraya, tucemanie ithaa rĩu. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.